Ndĩmwĩre ũndũ ũmwe itekũmwĩtigĩra tondũ niĩ wa mbere ndirĩ guoya, tigai kuga niĩ nĩ ndahakirwo. Ĩ, Tũraiga ithuĩ mbeca wĩ Niĩ mũnengere. gũtirĩ Karangũ gũtirĩ mbeca aheire, mũndũ ũgwĩtwo Samueli gũtirĩ mbeca aheire, no ũcio ũngĩ gũtirĩ niĩ mbeca manengerire. Okay, manjĩtĩte nĩgetha mandarĩrie mbeca kũrĩa ciagĩkire atĩa kana ũrĩa cibangĩirwo gwĩkwo. Although niĩ ndirĩ ndĩramenya kana nĩ nyumu kũringana na kanua kao, ndĩrahũthĩra kanua kao maugire ti nyumu. Nĩwanyita, maugire ti nyu na nĩ thayũ twethaga. No thayũ ũcio twathire gwetha rĩ, thayũ ũcio nĩ ũcokete gũka ũgatuĩka mbara tondũ rĩu niĩ nĩ ndĩrarumũrio kuga niĩ mbeca nĩ ndekire atĩa, nĩ ndanengerirwo niĩ ona ndururu, ona ngwĩciria hwainĩ ũcio ndendire kũinũka magũrũ tondũ marĩ ona ngari ciao na gũtirĩ mũndũ wanguire. Wanyita, gũtirĩ mũndũ niĩ ona ũmwe wanguire, mandigire o hau makĩnjĩra nĩ twarĩkia ngĩka atĩa. No niĩ ndiakĩrĩ na ũhoro, ũma nĩ atĩ nĩ kĩhoto niĩ ndarũagĩra, kĩhoto kĩa mũkũrinũ ũrĩa ũramenya nĩ atĩa areka tondũ kũrĩ andũ matamenyaga ũrĩa mareka. Ũguo niĩ thutha ũcio gũtirĩ mbeca ona ndururu niĩ ndaheirwo, ona ndururu atĩ icio cirerwo mirioni ikũmi kana ngoro he mbeca ndaheirwo, nĩ tondũ kũrĩ andũ makoretwo makiuga nĩ ndahakirwo, niĩ ndirĩ mũhake. Ĩĩ. Na niĩ ndingĩhakĩka, ona mangĩenda kũhaka ndingĩhakĩka, tondũ ona mahaka no ndĩanĩrĩra ndĩ mũhake. Na reke ngwĩre brother, harĩ ũndũ ndĩrokire kũ realize na kũmenya, mbeca ici to niĩ ndĩraciũragia, kwĩna akũrinũ aingĩ mũno marakirĩte na matiraragia, nĩ hĩndĩ rĩu maretĩkĩria kumĩra nĩgetha mbeca ciĩke atĩa, morie mbeca kũrĩa cirathire. Ũguo o marakirĩte, ndamorĩria ndakira rĩ, marahũrĩra thimũ maranjũria kaĩ mũndũ wa Ngai ũrakirire, ndũgetĩkĩre gũkira. Wanyita? No ũrĩa wandakaririe na akĩndura mũno nĩ ũcio wanjũririe atĩrĩrĩ, kaĩ brother ũrahakũrirwo? Ngĩmwĩra rĩu rĩ, ingĩhakũrwo mũndũ mũhakũre ndakona Ngai na ndakona ũthamaki wa Ngai. Ndirakũhenia. Nĩ maandĩko. Ĩĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokithia Mwathani 23, mũndũ wothe mũhakũre kana mũmendere kunye ndagatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ maandĩko moigĩte Kana ũguo. mũndũ ũtaciaraga. Ĩni thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Mwathani 23. No nguga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa kĩrĩa ũrĩa mũnene wao wĩtagwo mũndũ wĩtagwo Samueli rĩ, nĩ atarĩirie akiuga ũrĩa mbeca ici megwĩka nacio. Na tondũ we mwenyewe nĩwe ũĩ mbeca ciaima cigwĩka atĩa na atĩa rĩ, tũgĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tweka atĩa? Nĩ twaiganĩra. Niĩ ndaiganĩrire nĩkĩ? Nĩ tondũ niĩ kĩũria gĩakwa ndĩ ta bishop nĩ gĩaca. Niĩ ndakwĩra ndĩrakinyagĩra kĩhoto kĩa mũkũrinũ. Okay, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio marakũria ũhoro wĩgiĩ mbeca wamatarĩria ũguo nĩ maretĩkia mbeca icio? Matiretĩkia, maraiga niĩ nĩ kũhakwo ndahakirwo. Ndaiguire waiga nĩ ũkwenda nowe nĩ ũkwenda kwambĩrĩria kanitha njerũ. Ndĩrenda kwambĩrĩria kanitha njerũ. Nĩ Ĩrĩkũ? ndamerire ira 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 ira. Ndĩramerire nĩ kwenda kwanjĩrĩria kanitha njerũ. Na itananjĩrĩria he kĩndũ gĩtagwo watho, no nginya ũregister kanitha. Tũngĩkĩanjĩrĩria kanitha ũretwo Bottom Up Christian New Akorino rĩ, nĩ tũkũhota kũinua andũ aya marendia kĩrabu. Na tũmacokie thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ tũkũinua Akorino aya matarĩ na hinya. Ta rĩu nĩ Atĩ ndĩronire ĩrĩa ĩtagwo Bottom Up New Akorino Church Christian simply nĩgetha tũhote rĩrĩ kũinua akũrinũ aya matarĩ na hinya. Ta rĩu niĩ ngwĩre ũndũ ũmwe, niĩ nĩ ngereire mohiki maigana 4 of them Naikuru, ngarathĩrwo ngerwo Ngai auga ũhikie Reco, na Reco ũyũ ũrahikia rĩ, na gũkũ thutha rĩ, kũrĩ ona ũngĩ ũreka atĩa? Haya, kĩhiko Ũrerwo Reco nĩ ũkũmũhikia? Nderwo ũhikie Reco, ũkarathĩrwo ũhikie Reco, ũkarathĩrwo na ũhoro ũgathira. Wathira rĩ, mũndũ ũyũ ũkamũkora na ihuti rĩa Roho Mũtheru na ti rĩaku nĩ rĩau. Mũndũ ũyũ, andũ aya maraikara magĩkwĩraga ũhikie ng'ania rĩ, nĩ wetĩkia nĩ roho wameraga? Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ũngĩetĩkirie tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩ under athuri arĩa marathaga, na gwĩ kũndũ ũtangĩthiĩ kuga ndũkũrathĩrwo. Rĩu ũguo niĩ nĩ ndetĩkagia tondũ arĩ twĩ nao haha. No rĩrĩ, harĩa hatũmire njũke njage kũmetĩkia, ihu rĩa mũico ũyũ gũciara ũyũ waciarire rĩarĩ rĩa bishofu ũrĩa twarĩ nake. Ũyũ ũrakũrathĩra. Ũyũ ũrandathĩra. Ũguo rĩ, endaga tũcoke ha? Gũkũ nĩ kũnyitanire. Kamwe, he brother ũmwe twaikaraga nake. Brother ũcio athiaga agaturia maru akera mũhunjia hoera nĩ ndĩrenda mũtumia, akerwo Ngai etere mĩaka igana ĩtano. Mũndũ ũyũ nĩ akũrire nderu nĩ ituĩkire cia white. Mũndũ ũyũ rĩrĩa ahikirie mũtumia, ahikirie, ahikanire the year 2007, ahikirie mũtumia warĩ mũmaku tondũ mahũrĩtwo na gũkũ kĩrĩa, na gũkũ Rift Warĩ Valley. mũmaku? Arĩ mũmaku. Arĩ mũmaku. Arĩ mũmaku tondũ already arĩ na pressure. Ũguo nganda ĩno rĩrĩa yahikirie mũtumia ũyũ, yakinyire handũ ĩkĩona nĩ ndoteirwo mũno reke ndĩyethe. Nganda ĩyo yaumire gwakwa rũcinĩ, yaraire gwakwa rũcinĩ. Niĩ ndiathire kanitha mũthenya ũcio tondũ ndarĩ mũrakaru. Yaumire gwakwa rũcinĩ, no yahoyagĩrwo ĩkerwo eterera Ngai. Na arĩa marakwĩra eterera Ngai, o mena atumia na no marenderea, na arĩa o nĩ ahiku na arĩa o nĩ mahikanĩtie. Kĩrĩa andũ matendaga mũndũ wa Ngai, matiendaga kwĩrwo ma. Ona thaa ici thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ ndaugire, nĩ ndaugire na ũhoro ũcio nĩ mũthiu mũno, nĩ tũkwanjia gĩthomo kĩngĩ kĩerũ. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũmũthĩ. Ngwĩraga tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkĩmenya ũtũũro ũrĩa ũkoretwo ũhana na maũndũ maku matuĩke ma gũcenjia. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbare ya marigũ. Na hingo ciothe nĩ njugaga wĩna thayũ wa mwathani, tondũ nĩguo tũhoyaga hingo ciothe. Na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩ subscribe, ũgĩ share na ũgĩ comment, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũ support nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno o ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Toguo ndakũmenyithia nĩ atĩ tũkwĩraga tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Ũkoragwo kũrĩa mwena wa Keno. Na woka mũkawa-inĩ wa Golden Palm nĩ ũgũkorwo ũkĩona magongona ngũrani ngũrani. Kwa mũhiano no ũrehe ũhiki gũkũ, no ũrehe birthday, no ũrehe rũracio rwaku. Kwĩna swimming pool, kwĩna nyũmba cia gũkoma, irio cia kĩrĩu ũguo ciĩ gũkũ. Koguo wenda motungata mothe marĩa mangĩgũkenia. Na haha tũrĩ thutha witũ nĩ swimming pool. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩũka ũhurũke na bamĩrĩ yaku na ngoro yaku ĩtuĩke ya gũkorwo ĩgĩkinyanĩra. Golden Palm nĩ kũndũ gwaku gwa gũikara. Nĩ tũrĩga gwĩka rũgano rwa Bishop, nĩ mũrata witũ mũno Bishop Kĩama na agĩũka haha na agĩtũhe rũgano rwake na tũgĩthikĩrĩria na nĩ tũrĩga kũmuona hĩndĩ ĩngĩ athiĩte handũ hangĩ. Nĩ ndaiga nĩ wega tũkorwo tũkĩrũmĩrĩra rũgano rwake nĩgetha tũmenye hihi gwathire atĩa nginya hau tũkinyĩte rĩ, maũndũ marorete na njĩra ĩhana atĩa. No mbere ya ndĩmwĩtĩte nĩ wega ngũririkanie nĩ atĩ nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ andũ a mwanya mũno na goro mũno metagwo Promito Sacco. Promito Sacco makwĩraga atĩrĩrĩ, ndũrabatara kũrĩhaga rent, ũrabatara gũthiĩ kwao, ũthiĩ wĩingĩre sacco ĩyo, waingĩra sacco ĩyo, mwaranĩrie nao wa register, ũmere ũrenda nyũmba ĩhana atĩa, nĩgetha mahote gũgwakĩra. Nĩkĩo ngũtarĩrie wegega. Angĩkorwo wĩna kĩea handũ, na no wende gwakĩrwo nyũmba, ũrĩhage o kahora oro kahora handũ ha kũrĩhaga landlord, ũrathiĩ gwa Promito ũkamera ndĩrenda nyũmba ya bedroom ĩmwe, bedroom igĩrĩ, bedroom ithatũ, mũgeka mathabu nao, magakwĩra nyũmba ĩyo rĩ, ĩkwenda mbeca cigana ũna. Magagwakĩra na kahinda ka mweri ũmwe kana mĩeri ĩtano ũguo ũkaingĩra nyũmba yaku. Handũ ha kũrĩhaga landlord rĩ, ũkamarĩhaga. Kwĩna andũ angĩ makoragwo nja ya bũrũri, atũraga atũmagĩra mama wao amwakĩre nyũmba, agĩkinya haha gũkũ Kenya rĩ, gũtirĩ kĩndũ akĩirwo. Rĩu we ndũgatuĩke ũgĩteceka, wathiĩ gwa Promito megũgwakĩra nyũmba nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkorwo wĩna raithi mũno. Na mũnyaka mwega nĩ atĩrĩrĩ, magwakĩra kĩĩ-inĩ gĩaku, na oro mũthenya oro mũthenya nĩ megũtũmĩra mbica cia WhatsApp makwĩre twaka kothi inya, twaka kothi ithano, thutha wa mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ kana ĩtatũ kana ĩtano rĩ, magakwĩra nyũmba yaku nĩ yarĩka na ũkarĩkia kũingĩra. Ĩtĩkĩra kũmarĩria kũhĩtũkĩra namba ici cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku, ũmorie na hihi ũmenye maũndũ maingĩ mũno makĩria. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ, karibu sana. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Already Bishop nĩ twarĩkia kũmũgomana nake, wĩ mwega? Kwega mũno. Ĩĩ. Ndio, ndio. Ũraigua nĩ ũramarina kiuta. Ĩĩ na thimbu. Nĩ marakiugire ndĩraugire kuna siri ndani ya nduma. Ĩĩ. Na nĩ ndĩrakĩmera rĩu ihinda nĩ ikinyu rĩu Ĩĩ, ĩĩ. tũkũrane tũkũrane ega na ũru. Ĩĩ. Tondũ ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ rĩega. Nĩguo. Tondũ wĩra wa Ngai no nginya ũrutwo ũrĩa kwagĩrĩire na no nginya tũrute wĩra wa Ngai tũrĩ akũrinũ athingu no Ĩĩ. tũtikaruta tũrĩ ngũrinũ imaramari Ehe. no tũkĩmonete. Ĩĩ. So niĩ ndirĩ na ũru, ndĩ mwega Tũgeithie. kũmaririkana amũgeithia mwĩroreri wakwa. Ndĩ mwega, Jesu nĩ mwathani na nĩ honokete onakorwo kuma rĩrĩgana nyundo no nyingĩ na njũgũma no nyingĩ, no ndĩ na thayũ na ndĩ na hinya na ũhoti wa Ngai, ũguo ndirĩ na ũru, mũndũ wa Ngai. Rĩu rĩ, ithuĩ kuma waima haha twatigire nĩ tuoka nĩ twaria haha na ũgĩtwĩra ĩhĩ kwĩna mirioni 10 iheanĩtwo Nĩguo. na mirioni ici rĩ rĩngĩ tũrakuona TV-inĩ rĩu ithuĩ rĩu andũ macokete kuga Bishop nĩ anengerirwo mbeca, rĩu mbeca nĩ ũnengeretwo. Niĩ ngwenda kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Twarĩkia interview ya mbere na twarĩkia kwaria ũhoro wa mirioni 10, nĩ kũrĩ kanyamũ kangĩ gacokire gũturendi. So ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook nĩ ũraigua makiuga Bishop wa kuna siri ndani ya nduma. Ũguo gaturendi mũno nĩ gathire ngĩkiuga kuna siri ndani ya nduma kũrĩa kũrinũ arĩa makĩrũgamĩrĩire mirioni icio 10. Gũtirĩ niĩ mbeca nengeretwo tondũ o nĩo mahũrĩire thimũ na makĩnjĩta. Na matanahũrĩra thimũ ndarĩ haha handũ hetagwo Makũyũ kwa mũtungati wĩtagwo Archbishop Inoko. Makĩhũrĩra thimũ makĩnjĩra nĩ tũrenda gũkuona, nĩ tũronire kanyamũ gaturendete ka mirioni iria 10 na ũrauga kuna siri ndani ya nduma. So na niĩ ngĩkĩmera nĩ ma kwĩna siri tondũ wa rĩrĩ gũtirĩ ũndũ tũramenya, gũtirĩ mbeca nĩ ciaheanirwo na mbeca nĩ ciatangathirwo nĩ gwĩka atĩa. Ũguo rĩ no twende kũmenya mũtaratara wa mbeca irĩkũ, wa mbeca icio ũrĩa ciathire. Makĩria andũ aingĩ na akũrinũ ndĩmwĩre ũndũ ũmwe itekũmwĩtigĩra tondũ niĩ wa mbere ndirĩ guoya, tigai kuga niĩ nĩ ndahakirwo. Ĩ, tũraiga ithuĩ mbeca wĩ Niĩ mũnengere. gũtirĩ Karangũ, gũtirĩ mbeca aheire mũndũ ũgwĩtwo Samueli, gũtirĩ mbeca aheire no ũcio ũngĩ gũtirĩ niĩ mbeca manengerire. Okay, manjĩtĩte nĩgetha mandarĩrie mbeca kũrĩa ciagĩkire atĩa kana ũrĩa cibangĩirwo gwĩkwo. Although niĩ ndirĩ ndĩramenya kana nĩ nyumu kũringana na kanua kao, ndĩrahũthĩra kanua kao, maugire ti nyumu. Nĩwanyita, maugire Twaugire ti inyu na nĩ thayũ twethaga, no thayũ ũcio twathire gwetha rĩ, thayũ ũcio nĩ ũcokete gũka ũgatuĩka mbara, tondũ rĩu niĩ nĩ ndĩrarumũrio kuga niĩ mbeca nĩ ndekire atĩa, nĩ ndanengerirwo niĩ ona ndururu. Ona ngwĩciria hwainĩ ũcio ndendire kũinũka magũrũ, tondũ marĩ ona ngari ciao na gũtirĩ mũndũ wanguire. Wanyita, gũtirĩ mũndũ niĩ ona ũmwe wanguire, mandigire o hau makĩnjĩra nĩ twarĩkia ngĩka atĩa. No niĩ ndiakĩrĩ na ũhoro ũma nĩ atĩ nĩ kĩhoto niĩ ndarũagĩra, kĩhoto kĩa mũkũrinũ ũrĩa ũramenya nĩ atĩ areka, tondũ kũrĩ andũ matamenyaga ũrĩa mareka. So niĩ ndarũagĩra kĩhoto kĩa mũkũrinũ ndĩ ta bishop wa Kenya ĩno, bishop ũhunjagia Kenya ĩno, na bishop ũĩ Ngai, tondũ nĩ wega, tondũ mahinda marĩa twaragia na andũ acio nĩ twaririe, na mahinda marĩa manjĩtire nĩ twarangirie ta kĩndũ ta ithaa igima, na makĩnjĩra nĩ ũtũrendete mũno, ĩ he kanyamũ watũrumire. Ti kũmaruma ndamarumire, niĩ ndamerire ma, tondũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe, thĩinĩ wa thĩ ĩno andũ matiendaga kwĩrwo ma, na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya andũ matiendaga kwĩrwo ma. Maandĩko ma Ngai marauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9 mũhari wa kaigana wa 3, mahũthagĩra nĩmĩ ciao no ta wa maheni, na makagĩa hinya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ tondũ wa kwaria maheni. Ũguo niĩ kĩrĩa ndũĩrĩire na kĩrĩa ndĩrarũĩrĩra thaa ici nĩ rũrĩmĩ rwa maheni, tondũ nĩ magĩte hinya bũrũri-inĩ ũyũ witũ, angĩ makagĩa ngari nyingĩ, makagĩa maũndũ manene nĩ tondũ wa kwaria maheni. No niĩ ndaririe kĩrĩa kĩarĩ ho na kĩrĩa kĩarĩ ngoro. Ĩĩ. Ndĩrenda gũkũria kĩũria nĩgetha mwĩroreri wothe akorwo akĩnyita na mũndũ wothe. Nĩguo. Bishofu, wathiĩ nĩ waheirwo mbeca? Niĩ ndathiĩ gũtirĩ mbeca ndaheirwo ona ndururu. Werirwo mbeca ciĩkũ? Mbeca nderirwo atĩ kanyamũ he kakiripu gacambacagwo, gakiripu kau gacambacagwo, ngĩrwo nĩ mũtungati, mũtungati ũrĩa wanjĩtire anjĩrire kiripu ĩyo nĩ ĩratũmĩirwo mũndũ fulani, na mũndũ ũcio aratũma kwĩ mũnene fulani, atũma kwĩ mũnene fulani aramwĩra atĩ nĩwona mbara iria ciothe tũrahũrwo tũkĩragwo nĩ twarĩire kĩ mbeca, nĩ metirwo na metwo rĩ, makĩrwo mbeca itirĩ ciroima, na makĩrwo mandĩke ũrĩa wothe marenda gwĩka na mbeca, na plan ya gwĩka ũrĩa marenda gwĩka na kĩ na mbeca icio, na magĩpurani ũrĩa marenda gwĩka na mbeca icio kũringana na ũrĩa matarĩirie. Niĩ ndĩraruta wĩira wao kũringana na ũrĩa niĩ mandarĩirie, na ũrĩa matarĩirie, na ũrĩa manjokeirie kĩũria gĩakwa, na to niĩ macokeirie, macokeirie andũ aingĩ na akũrinũ. Ũguo niĩ thutha ũcio gũtirĩ mbeca ona ndururu niĩ ndaheirwo, ona ndururu atĩ icio cirerwo mirioni 10 kana ngoro he mbeca ndaheirwo, nĩ tondũ kũrĩ andũ makoretwo makiuga nĩ ndahakirwo. Niĩ ndirĩ mũhake. Ĩĩ, na niĩ ndingĩhakĩka, ona mangĩenda kũhaka ndingĩhakĩka, tondũ ona mahaka no ndĩanĩrĩra ndĩ mũhake. Hena mũndũ ũrakwĩria atĩa, anga nĩ ũrekirwo atĩa? Ĩĩ, he mũndũ ũrahũrĩire thimũ, ngũteithie ngoro ndũmwe, he mũndũ ũrahũrĩire thimũ, mũndũ wa Ngai. Na ahũrĩra thimũ rĩ, nĩ mũtungatĩri na nĩ bishop kuma Kirinyaga. Aranjũria mũtungatĩri kũhana atĩa, ndĩramwĩra nĩ kwega, niĩ njĩtagwo fulani wa fulani, na rĩu rĩ, we rĩ, ka ũrathire kũhakwo nĩ akũrinũ, ka ũrahakũrirwo nĩgetha ũtũkirĩre. Namo maandĩko ma Ngai moigaga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 23, kiugo kĩa Ngai kiuga mũndũ wothe mũhakũre, ndũĩ ti niĩ nyandĩkĩte, kana wothe mũmendere kunye ndagatonya ũthamaki-inĩ wa kĩ, ndagatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũguo niĩ ndĩrakĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ mũndũ wa Ngai ndĩ mũitĩrĩrie maguta na nĩ ndamũrirwo na ndirĩ mũhakũre, tondũ korwo ndarĩ mũhakũre ndingĩamũri. Ũguo gũtirĩ handũ akũrinũ maranyitire kĩhakũrĩrwo nĩgetha ndige kwaria ndeto irĩkũ. Ndĩ o mũgima na ndĩ o ũrĩa ndĩ, na gũtirĩ mbeca niĩ ona nduru ndekire atĩa ndanengerirwo. Na reke ngwĩre brother, harĩ ũndũ ndĩrokire kũrealize na kũmenya, mbeca ici to niĩ ndĩraciũragia, kwĩna akũrinũ aingĩ mũno marakirĩte na matiraragia, nĩ hĩndĩ rĩu maretĩkĩria kumĩra nĩgetha mbeca ciĩke atĩa, morie mbeca kũrĩa cirathire. Ũguo o marakirĩte, ndamorĩria ndakira rĩ, marahũrĩra thimũ maranjũria, kaĩ mũndũ wa Ngai ũrakirire, ndũgetĩkĩre gũkira. Wanyita? No ũrĩa wandakaririe na akĩndura mũno nĩ ũcio wanjũririe atĩrĩ, kaĩ brother ũrahakũrirwo? Ngĩmwĩra rĩu rĩ, ingĩhakũrwo, mũndũ mũhakũre ndakona Ngai na ndakona ũthamaki wa Ngai. Ndirakũhenia, nĩ maandĩko. Ĩĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokeria Maathani 23, mũndũ wothe mũhakũre kana mũmendere kunye ndagatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ maandĩko moigĩte Kana ũguo. Mũndũ ũtaciaraga. Ĩĩ, nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokeria Maathani 23. Kana Okay, rĩu mũndũ rĩ- ũyũ ũtaciaraga. Na rĩu mũndũ ũcio akĩnjĩra ũguo nĩ ndĩrahakũrirwo nĩ kuonania he harĩa ndĩrahihinyirwo nĩ andũ arĩkũ, nĩ andũ acio. Rĩu magũtarĩrie mbeca icio makiuga Rĩu rĩ, mũgaciona. Kiugo kĩrĩa niĩ manjĩrire o enyewe magĩtarĩria Kenyans, tondũ nĩ matarĩirie na matarĩirie na page ya Mr Wonderful, maugire mbeca iria menacio kana mbeca iria ikuma, marenda kũiriga rũgiri rwa mũgũnda ũrĩa maraheirwo Naivasha, nĩ marenda gwaka kĩndũ gĩtagwo horo, na macoke make kĩoro, na macoke mairiga mekĩre ngĩti. Nĩwanyita mekĩre ngĩti kĩrĩa megũtigwo nayo nĩ mirioni ĩno ĩmwe, na mirioni ĩyo ĩmwe rĩ ĩgatigwo obici na ta ngiri ta 100 kana 200 rĩ, nĩ mageta atungati mũcemanio ũrĩa mekaga atĩa, mametaga mabishofu marĩa manene, nĩ makamahe tigiti mũndũ ngiri cigana, ngiri igĩrĩ igĩrĩ igĩrĩ. Ũguo nĩguo matarĩirie. Koguo mirioni 9 nĩ gwaka rũthingo. Ũguo nĩ cia gwaka rũgiri, nĩ cia gwaka horo, na cia gũcoka gwaka kĩoro. We nĩ waiganĩrire ũguo werirwo? Rĩu niĩ rĩ, niĩ nĩ ndaiga, reke njuge atĩrĩrĩ, njuge ũguo andũ aya makĩthikagĩrĩria, nĩgetha akũrinũ mũtige kũhũra mbara arĩa mũrakirĩte akũrinũ iguoya. Niĩ ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa ndatarĩirio rĩ, nĩo matarĩirie. Samueli nĩ atarĩirie, ona Mr. Wadafu ti waka, Mr. Wadafu nĩ kũmateithia amateithagia nĩgetha nĩ gũtwamũrithania atwamũrithanagia nĩgetha twethe kĩ, twethe thayũ. Na tũgakĩmũcokeria He ngatho. ndungata ĩngĩ itararirikana rĩtwa rĩake, ndiramũririkana rĩtwa rĩake, no nguga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa kĩrĩa ũrĩa mũnene wao wĩtagwo mũndũ wĩtagwo Samueli rĩ, nĩ atarĩirie akiuga ũrĩa mbeca ici megwĩka nacio, na tondũ we mwenyewe nĩwe ũĩ mbeca ciaima cigwĩka atĩa na atĩa rĩ, tũgĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tweka atĩa, nĩ twaiganĩra. Niĩ ndaiganĩrire nĩkĩ? Nĩ tondũ niĩ kĩũria gĩakwa ndĩ ta bishop nĩ gĩaco. Niĩ ndakwĩra ndĩrakinyagĩra kĩhoto kĩa mũkũrinũ. Okay, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio marakũria ũhoro wĩgiĩ mbeca wamatarĩria ũguo nĩ maretĩkia mbeca icio? Matiretĩkia, maraiga niĩ nĩ kũhakwo ndahakirwo, maraiga mbeca nĩ kũnengerwo ndekire atĩa. Ona angĩ nĩ maranjũria kũrĩa njikaraga tondũ mena bata na mbeca irĩkũ. Niĩ mirioni 10 tondũ nderirwo ti nyumu nĩ hĩndĩ cigwĩka atĩa na mbeca maugire mbeca cia thirikari by the way, ona maugire ti cia thirikari, nĩ cia nĩ cia mũthamaki witũ waigire nĩ akũheana na bamĩrĩ yake, na bamĩrĩ yake. But ona heanĩte rĩ, ndacikinyĩrire nĩkĩ? Nĩgetha rĩrĩ hatigatuĩke kamenyero atĩ twaheo nĩ ciathi, twaheo nĩ ciathi, na tũtirona ũrĩa cireka atĩa, cireka ũguo. Kĩrĩa kĩho cierirwo igwaka rũgiri na ciake horo kana kĩndũ gĩtagwo prayer center ya Korino, tondũ akorino matũrĩte mahoire ngurunga marima, matithiaga prayer center. Nĩkĩ? Mathiaga marima. Mathiaga marima ngurunga, matũraga ngurunga, mahoyagĩra kuo. Rĩu mũtungati mũndũ our brother spiritually ũcio wĩtagwo Samueli nĩ akiugire nĩ megwaka kĩ, na niĩ rĩ ngĩkĩiganĩra tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo mũkũrinũ no ahũthĩrio gũtũra athiaga ngurunga rĩ, tondũ matiũĩ prayer center rĩ, kũgĩe prayer center ya mũkũrinũ rĩ, na makiuga matinaka tu ya mũkũrinũ, maka ya mũndũ wo, na makiuga atĩrĩrĩ, harĩa wona mathiĩ maka rĩ, mũkũrinũ akĩingĩra either wathiĩ thikũ cigana ũna nĩ ũrĩrĩhaga 100 rĩrĩ kana nĩ ũrĩrĩhaga o kĩrĩa megwĩkĩra nĩ megwĩka atĩa. Na makiuga nĩ magatwĩta magĩthiĩ gwĩka atĩa, magĩthiĩ kũhingũra nyamũ ĩyo kana magĩthiĩ kwambĩrĩria wĩra ũcio. Ĩĩ. Akũrinũ othe nĩ moririo nĩgetha madecide kana nĩ megwakĩrwo mahoya? Kũringana na arĩa madecidire nĩ arĩa anene rĩu nĩ kũrĩ the top, ithuĩ twĩ na gũkũ thĩ. We tondũ wĩ bishop ndũrĩ hakuhĩ kũu. Rĩu Ithuĩ rĩ twĩ bishop nene makĩna kũrĩa ũndũ rũgongo. Ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ona harĩa hatirĩ bishop ũrabanga ũrĩa gũgwĩka atĩa. Harĩa ndonire reverend na ngĩona mũndũ wĩtagwo nĩ etagwo atĩa, mũndũ gwĩtwo Samueli, so acio nĩo meha meharĩa, acio nĩo mandiraga na ũhoro wa mbeca iria ciaheanwo na ũhoro wa Korino, tondũ ndĩrakĩiguire nyamũ ĩyo ndiramenya ũrĩa ĩretwo, no no wega kũrĩ Ngai tondũ ũhoro ũrĩa waheanirwo niĩ ndiaiga, niĩ hakwa no njage kũiganĩra tondũ kũringana na ũrĩa kũrĩ kanitha wa gĩkorino nĩ ũthiĩte andũ makagĩa na kĩndũ gĩtagwo mĩthingi yao na foundation ciao, na makagĩa ministry. Thaa ici nĩ iraregisterwo ti ta tene, na mũndũ agathiĩ akaregister ũguo. Gĩthomo kĩrĩa kĩarĩ gĩa tene, o ta ũrĩa ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, gĩthomo kĩrĩa kĩarĩ gĩa tene kĩa maithe maitũ, na akorwo mena mbara maigua gĩthomo nĩ tũgũcenjia rĩ, gĩkĩ no nginya tũcenjie tondũ gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩa maithe maitũ ma tene. No gĩkĩ kĩngĩ kĩroka rĩ, kwĩna generation ĩrenda kũina, generation ĩrenda gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. So tũngĩkorwo tũikarĩte nĩ ta njera, nĩ tũikarĩte ta njera, tondũ harĩa mbere haha thĩ kũrĩ arĩa matũikarĩire, arĩa mararia Kenya ng'ima ũhoro wa mũkũri. Rĩu ngwenda tũtarĩrie atĩrĩrĩ, tũrakuonire na thimũ ũroete yake. Okay, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, he maandĩko mangĩ moiga Jehova Ngai mũthenya ũmwe agĩcera, hĩndĩ aceraga bũrũri ũyũ, na rĩrĩa aceraga rĩ, nĩ aturirwo mũno gũkora kanitha ũtuĩkĩte biacara. Ndĩramera atĩrĩrĩ, nĩ maraugire nĩ ndĩraugire kuna siri ndani ya nduma, na nĩma kwĩna thiri nene mũno, tondũ reke ngũkwĩre ũndũ ũmwe, thiri ĩrĩa ĩkuo mũkũrinũ wa tene tiwe wa thaa ici. Kwĩ mũkũrinũ ũngĩthiĩ kuga handũ ndakũrie mũkũrinũ nĩ ũyũ ũraria kiugo gĩkaiguĩka, mũndũ wĩtagwo Mr. Wadafu Karangu ũcio nĩ ugaga kiugo gĩkaiguĩka. No nĩ atĩrĩrĩ, aya angĩ rĩ, thimbu ĩno ndĩranyitia nĩ rĩrĩ, kanitha wa Ngai nĩ ũtuĩkĩte thoko, nĩ ũtuĩkĩte thoko, na thoko rĩ, kuga nĩ ũtuĩkĩte thoko, ndĩramerire Jehova Ngai mũndũ ũgwĩtwo Nehemia agĩaka rũthingo erirwo ake rũthingo na ũndũ ũyũ ũmwe, tondũ nĩ kũgĩte Tobia, nĩ kũgĩte Sanibalati, ake rũthingo anyitĩte silaha mwena ũyũ na gwaka na ake rũthingo kĩ na ake rũthingo mwena ũyũ. Ũguo rĩ, harĩa tũkinyĩte rĩ, ta rĩu njuge kũrĩa kũrinũ marahũra thimũ makanĩthirite niĩ, we nĩ ũraria ũhoro witũ mũno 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 mũno, ti thĩna. No nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndũngĩngora ti tondũ ndĩna kĩremba ũngũthe njage gũgũcokeria, nĩ ngũgũcokeria, twaragĩrĩria hau hangĩ, hoyage Ngai mũhera. Kanitha wa thaa ici kana kanitha ũrĩa twĩ naguo ũrabatara kũhunjio na ma na roho na andũ hatarĩ gũthaithwo. Ũguo woka na ũrimũ, tũgũkwamũkĩra na ũrimũ ũcio, tweherie ũrimũ, tũtigie kiugo kĩa Ngai. Tondũ wagĩ na opportunity ya gũkorwo ũkĩaranĩria na top leadership acio, nĩ wamerire mũhote ku address maũndũ marĩa mara affect kanitha ta waganu na maũndũ marĩa mangĩ? Na ũkĩrĩa mareka, ngwĩre ũndũ ũmwe, reke ngũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe, na haha nĩ wega mũno ndĩharie piũ piũ na warie. Nĩ kũrĩ andũ mateng'eraga hĩndĩ ĩrĩa kũiguĩka toguo Bishop Kĩama ateng'eririe akĩũria mirioni 10. Nĩ megũteng'era nĩgetha mathondeke rĩtwa rĩao, no marathondeka rĩtwa rĩao arĩa me harĩa igũrũ, no aya me haha thĩ rĩ, kana andũ aya ũguo ũrona gĩkũrinũ gĩkĩ affectwo nĩ maũndũ rĩ, gĩtira affectwo nĩ kĩndũ kĩngĩ. Ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũkũrinũ, nĩ ndararĩra ndirĩ na gĩa kũrĩa, na nĩ ndararĩra thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ. Na mirioni 10 na nĩ iria ho. Ndatĩra kanitha, no rĩrĩ, ndũngĩũria mũrũ wa thoguo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩra nĩkĩ wagĩte gũka kanitha Sunday ya mbere na ya kerĩ? Ũguo rĩ, ithuĩ andũ a Ngai rĩ, tũrahũrana makĩria gĩthomo gĩkĩ tũragũthana. Okay, ta rĩu rĩ, gwĩ kĩndũ kĩa affectĩte gĩthomo gĩkĩ, toguo airĩtu arĩa tũrona maraina kĩrabu na andũ acio. Ngwĩre ũndũ ũmwe atĩrĩ, nĩ njũkĩte gũtuĩria andũ arĩa nĩ mara affect kanitha, no tio enyewe mara affect kanitha. Atungati aya maramatungata rĩ, acio nĩo mara affect kanitha, tondũ gĩkũrinũ kĩa affect nĩ gĩkĩ kĩmwe, tũtiendaine. Ndũkahenio nĩ mũndũ nĩ twendaine. He handũ ndabocirwo kuga nĩ twendaine, no tũtiendaine, tondũ rĩrĩa mwarĩ wa thoguo egũthiĩ kũina kĩrabu rĩ, athiĩ gwetha mbeca cia kũhe mwana, athiĩ gwetha mbeca cia kwĩhe irio, nĩ tondũ wa mathĩna marĩa aragerera. Ũmũthĩ ũyũ, brother, nĩ tũrateng'era mũno hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa mũrũ ta rĩu niĩ wĩiguĩke Bishop Kĩama nĩ ahurũka, nĩ ũkuona nginya mũkũrinũ umĩte na kũu arũgamie V8 harĩa uge nĩ niĩ ngũgũra ithandũkũ. Ndũkanagũre, reke ngathikwo na ikũnia, ndehera rĩu ndĩ muoyo, nĩ tondũ thaa ici igĩrĩria, ndehera rĩu ndĩ muoyo, nĩ tondũ nĩ marateng'era. Ta rĩu thaa ici rĩ, nĩ maratũcambia ĩ kũhana kũhana na magatũihũria Facebook. Mũkũrinũ tu ũkona Ngai ngoro nĩyo ĩkona kĩ kĩremba, gũtirĩ handũ gĩgathiĩ. Ona wakua, kĩremba ndũgathikwo nakĩo, ũgathikwo nakĩo no gĩgatuĩka kĩ tĩri. So kĩrĩa tũgwĩka, matirĩ maretĩkĩra kwarĩrĩria kĩrĩa kĩra affect akũrinũ, na matirĩ maretĩkĩra kwarĩrĩria kĩrĩa kĩra affect gĩthomo kĩrĩkũ, tondũ gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩ affectĩtwo na kĩ affectĩtwo nĩ kĩndũ gĩkĩ, roho wa wiru. Kiugo kĩa Ngai kiugaga roho wa wiru nĩ kĩũria kĩa mahĩndĩ, naguo wendo nĩ mũthaiga mwega. Andũ aya nĩ magĩire roho wa wiru, roho wa kũnyarirana, na roho wa mũndũ kwenda kũhuriana hake. Ndaiguire waiga nĩ ũkwenda nowe nĩ ũkwenda kwambĩrĩria kanitha njerũ. Ndĩrenda kwambĩrĩria kanitha njerũ. Nĩ Ĩrĩkũ? Ndĩramerire ira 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 ira, ndĩramerire nĩ kwenda kwanjĩrĩria kanitha njerũ, na itananjĩrĩria he kĩndũ gĩtagwo watho, no nginya ũregister kanitha, tondũ rĩu rĩ, thaa ici rĩ, nĩ kũrĩ mũkũrinũ ũrĩa mũtongu na nĩ kũrĩ mũkũrinũ ũrĩa ũtarĩ kĩ. Rĩu rĩ, ndĩrakĩmera atĩrĩrĩ, nĩ tũrona ta rĩu thaa ici rĩ, kwĩna andũ maraiga atĩrĩ, bottom kĩ, bottom up. Tũngĩkĩanjĩrĩria kanitha ũretwo Bottom Up Christian New Akorino rĩ, nĩ tũkũhota kũinua andũ aya marendia kĩrabu na tũmacokie thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ tũkũinua Akorino aya matarĩ na hinya. Ta rĩu nĩ Atĩ ndĩronire ũrĩa rĩtagwo Bottom Up New Akorino Church Christian, simply nĩgetha tũhote rĩrĩ kũinua akorino aya matarĩ na hinya. Ta rĩu ndĩronire mũrũ wa ithe witũ wĩho akirĩte tu ũguo, akaiga nĩ arenda mũndũ, na warora biũ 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 erĩtwo ndakenje nderu na ndakenje njuĩrĩ, no mũndũ ũcio aikarĩte gĩthomo-inĩ, no athiĩ kuga ndĩrenda mũtumia, akerwo eterera Ngai, eterera Ngai, eterera Ngai. Niĩ ndikũmweterera rĩngĩ. Ngai aheaga mũndũ hakiri wĩcirie gĩthomo gĩkĩ. Ũguo ũraiguire ngiuga nĩ tũkwanjĩrĩria kanitha very soon, very soon. Nĩ tũrenda kwambĩrĩria kanitha, a new mũkũrinũ mwerũ, mũkũrinũ ũramenya kũrĩa arorete, na ndirauga aya angĩ matiramenya kũrĩa marorete, mũndũ ũramenya nĩkĩ areka. Okay, nĩkĩ njũrie atĩrĩ, na tigũtinia ndĩragũtinia, Bishop rĩ, ngũrani ya gĩthomo gĩkĩ ũkwambĩrĩria na gĩkĩ kĩho nĩ kĩ? Ngũrani ĩho nĩ Na rĩrĩ, tũrĩ maũndũ tondũ maigana ũna. Kĩrĩa rĩ, kĩna dictatorship, kĩna dictator, wanyita? Kĩrĩa rĩ, nĩ kĩrahũra mũirĩtu ta ũyũ ũrathiĩ kwendia kĩrabu, tondũ mũirĩtu ũyũ arathiĩ kwendia kĩrabu nĩkĩ? Nĩ ciana ciake arethera gĩa kũrĩa. Ũguo ithuĩ twĩ ta kanitha, mũndũ wa Ngai rĩ, tũngĩikara tuone kanitha gĩthomo kĩrĩa tũrathoma kana kanitha ũrĩa tũrĩ rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũikare thĩ tũmenye atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũrĩa athiĩ kwendia kĩrabu nĩkĩ? Mũirĩtu ũrĩa athiĩ kũruta wĩra kĩrabu nĩkĩ nena kĩremba? Twagĩrĩirwo nĩ tũcokane tũmwĩre atĩrĩrĩ, na haha thutha rĩ, hena obici na he tũbeca tũigĩte na haha, tũmũrũmĩre ngiri 10, tumwire thiĩ wanjĩrĩrie kibanda, kana ũthiĩ ũgĩre mũtumba kũrĩa Gĩkomba, kana ũthiĩ ũgĩre thogithi. Wagĩra thogithi rĩ, nĩ ũkũhota kwendia, ũhote kũhe ciana ciake ciaku irio. No ũmũthĩ ũyũ rĩ, andũ aya ĩ moete mahiga. Nĩwanyita? Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ thĩinĩ wa Johana 5, nĩ kũrĩ andũ matharĩkĩire mũtumia watharĩtie. Nĩguo makĩmwĩra ũrĩa ũtarĩ wehia o ihiga mũgũthe, gũtirĩ wamũgũthire tondũ othe nĩ itharia, ndũkahenio nĩ Nĩ mũndũ. Jesũ ũramera ũguo. Ĩĩ nĩ wamerire o ihiga gĩkĩ atĩa, matirĩ wamũgũthire tondũ othe nĩ itharia, wanyita no nĩ moete mahiga meke atĩa. Reke ngwĩre ũndũ ũyũ ũmwe brother, kĩrĩa kĩratũma wone ngiuga niĩ na ndĩna ruo mũno rwa kĩgongona nĩgetha tũhonokie matigari marĩa mekuo, tiga aya tũrona rĩ, ya arĩa mekagĩra maũndũ nduma-inĩ nĩ thĩna, ya arĩa manyuaga bangi, ya arĩa manyuaga karwara tondũ nĩ aingĩ mũno. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũhonokie andũ Okay, aya? nä kä kaå ndå gwetete horo wä må ndå kwä rwo ahikanie kaä må kå rinå ahikanagia atä thä inä wa normal circumstances iria ciĩkuo rĩu? Okay, ngwenda kuga atiriri, reke ngucokerie kiuria kiu na nĩ wega mũndũ anjindorere wega na athikĩrĩrie wega proper. Nĩ kũrĩ gĩthomo, gĩthomo gĩa tene. Twĩ hamwe? Gĩathiaga atĩa Na tene? ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ bado o ithomo citigĩtie ũrimũ ũcio wa tene, ndĩwĩte ũrimũ tondũ ũcio nĩ ũhonokio wa ũrimũ brother. Gĩtũmi ũndũ ũyũ ũmwe, ta rĩu niĩ ngwĩre ũndũ ũmwe, niĩ nĩ ngereire mohiki maigana four of them Naikuru, ngarathĩrwo ngerwo Ngai auga ũhikie Reco, na Reco ũyũ ũrahikia rĩ, na gũkũ thutha rĩ kũrĩ ona ũngĩ ũreka atĩa. Haya, kĩhiko Ũrerwo nĩ ũkũmũhikia? Ĩ, nderwo ũhikie Reco, ũkarathĩrwo ũhikie Reco, ũkarathĩrwo na ũhoro ũgathira. Wathira rĩ, mũndũ ũyũ ũkamũkore na ihuti rĩa roho mũtheru na ti rĩaku nĩ rĩau na nĩ warathĩrwo. Ũmũthĩ ũyũ ndĩrenda kwarĩria mũndũ wĩ harĩa ũranjigua, meherie ũrimũ wa gweterera gwĩka atĩa, tondũ ta rĩu rĩ, kwĩ mũndũ wĩ ngurunga thaa ici. Mwathani, ndagũthaitha, nĩ ndoka mbere yaku tu he mũthuri. Ngai ndahikanagia, Ngai ndarĩ ahikania, aca. Na mũndũrũme kĩrĩa aroraga, reke ngwĩre, ũngĩaga gwĩthamba rĩ, na wage kwĩhaka maguta na wage gwĩkĩra wega rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũndũrũme angĩũka gũkũria maheni maku. Rĩa wega, tiga gũthiĩ ngurunga atĩ wathiĩ kũhika ũkuma thĩ aciumĩte gũkũ na wĩ mũhunyũku mũno. Arĩa a thutha, arĩa me mbere, arĩa me thutha waku ũkorage nĩ mahikire, we nawe wĩ haha ndũrĩ ũrahikana no ũrahoya. Ngai ndahikanagia, Ngai ndahikanagia. Ngai akũhete hakiri ũthi wethe, Ngai akũhete meciria wĩhake maguta, tiga gwĩkĩra ũrĩa tiga tiga gũikara harĩa ũrĩa ũraikara atĩ wetereire Ngai, wait for the Lord, wait. Twanahĩngĩcwo, reke ngwĩre ũguo, na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njarie, ndĩraria ndĩna confidence, twanahĩngĩcwo na niĩ ndanahĩngĩcwo mohiki mana. Haya, wa mbere wa Rachel nĩ wa bounce wa Wa mbere kerĩ nĩ wa ribauci, wa kerĩ warĩ wa ũcio etagwo atĩa? Wa kerĩ bado ũcio etagwo Reco wa Mbui, naguo ũgĩthiĩ ũkĩribauci tũrĩ o kanitha-inĩ, roho akiuga ĩhĩ, mũndũ ũyũ Ngai arauga ũmũhikie. Twĩ hamwe? Ũgĩthiĩ naguo ũkĩribauci. Ndikũheana ũhoro wa ũhiki wa gatatũ, wa kana nĩguo wamboire. Tũbangĩte ũhiki, ũhiki nĩ wa Sunday na tũraroka, ũhiki nĩ wa Sunday, twĩkaga ũhiki Sunday na Saturday ithuĩ twĩ na tũkũhoya, tũrahoya, tũkahũrĩrwo thimũ hwainĩ, tũkerwo mũirĩtu nĩ agĩa mwana Saturday ũtukũ, na mwana we ndũro ihu nĩ niĩ ndio ihu rĩrĩa rĩgĩaga kaba gũkwĩra ma ndarĩ mũkũrinũ mũkũrinũ mũkĩgu, njuge ũguo, mũkũrinũ ũtaramenya kũrĩa arorete, mũkũrinũ wohetwo. Ndatũraga garũ kanitha-inĩ, ndatũraga na mũtungatĩri, ndĩmũhũragĩra nguo bathi, tũgaikara nake kũu tũkahoya ũguo. Niĩ ndingĩakũrire kĩhiko kĩhikana. Ngũrie kĩũria. Mũndũ ũyũ, andũ aya maraikara magĩkwĩraga ũhikie ng'ania rĩ, nĩ wetĩkia nĩ roho wameraga? Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ũngĩetĩkirie tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩ anda athuri arĩa marathaga na gwĩ kũndũ ũtangĩthiĩ kuga ndũkũrathĩrwo. Rĩu ũguo niĩ nĩ ndetĩkagia tondũ arĩ twĩnao haha. No rĩrĩ, harĩa hatũmire njũke njage kũmetĩkia, ihu rĩa mũico ũyũ gũciara, ũyũ waciarire rĩarĩ rĩa bishofu ũrĩa twarĩ nake. Ũyũ ũrakũrathĩra? Ũyũ ũrandathĩra ũguo rĩ, endaga tũcoke ho. Gũkũ nĩ kũnyitanire. Endaga tũcoke handũ harĩkũ? Na nĩkĩo igua ngiuga atĩrĩ, he kiugo njugaga, kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 27, na haha nĩho haratũrĩa mũndũ wa Ngai, haha nĩho hareka atĩa? Baba witũ the spiritually nĩ baba thĩinĩ wa kĩroho, nĩ athire, nĩ aguũririe mwarĩ nguo nĩwanyita wa kĩroho, na niĩ ndĩ na gũkũ yuthi ndĩrahũra drama, na niĩ ndacoka ha tũkwaga kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩkĩ? Okay, amba ũnyitĩre hau ũguo Bishop, nĩ tondũ nĩ ngwenda gũka kũmenya kanitha waku ũrĩa ũgũkorwo hana. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ĩtagwo Bishop Kĩama, aragia maũndũ marĩa me ngoro yake, aragia atekũhitha, na okĩte nĩ tondũ wa generation ĩrĩa ĩkuo nĩgetha atuĩke wa gũkorwo agĩtũteithia. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Na kwĩna andũ maranjia nĩ marenda kamũgũnda. Ũngĩenda kũgũra kamũgũnda, ũrabatara gũthiĩ kũrĩa mwena wa Girigiri na andũ metagwo Stockbridge Investments Limited, marakwenderia mũgũnda wa ĩka 5 na ĩka 1. Mũgũnda nĩ kilomita 3 kuma barabara harĩa ngari ithimagĩrwo, kilomita 3 tu, kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima na kũndũ ũngĩikara wega. Mũgũnda ĩka 5 ũrarĩha 4.5 na warĩha cash ũkarĩha 4.2. Wenda ĩka 1, sorry, Ũkarĩha 800,000. Macio mothe tikara ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nao nĩgetha magũtware kũndũ kũu guothe, nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra motungata mao na njĩra yerekereire. Mahũrĩre thimũ ici cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku. Tũthiĩ na mbere. Thank you. Tũthiĩte oro wega. Ũyũ etagwo Bishop Kĩama, na Bishop Kĩama nĩ mũkĩmũĩ, aragia ngoro yake o ũrĩa ĩreciria na ũrĩa ũgũbatiĩ gũthiĩ. Rĩu Bishop, nĩ ũgũtwĩraga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa we wanagerera maũndũ ma kũroterwo na maũndũ macio makorwo matirĩ mama. Thĩinĩ wa kanitha ũyũ waku rĩ, mũtaratara ũrĩkoragwo ũhana atĩa? Rĩu rĩ, thĩinĩ wa kanitha ũyũ tũrenda kwambĩrĩria rĩ, tondũ nĩ ũkwambĩrĩria na nĩ nyanjĩtie kũhang'a ũrĩa kanitha ũyũ ũgwĩka atĩa, na angĩkorwo ũrĩ hau no ũhote gũtũ support, no ũtũ support. Kanitha ũyũ ũndũ wa mbere ti wa kũrinwo atheri. Kanitha ũyũ ũndũ wa kerĩ ũrĩingĩragwo na iratũ, tondũ kanitha cia kũrinwo tũtingĩraga na iratũ. Mwaga kũingĩra na iratũ nĩkĩ? Tondũ maugaga ũngĩgakinya thĩinĩ wa maugaga handũ hau nĩ hathe. Ũndũ naguo wa kerĩ na hatheru noho no haha noho hara ĩti ho Handũ harimacĩirwo. haha harainĩrwo nginya nĩ wange cia haha kĩgongona-inĩ noho mweka Na rĩcho noho arĩ. Mwathĩrĩ na haha noho mareka atĩ mararimacĩrwo, na haha noho hena siri ndani ya nduma, haha noho tũrerwo ĩterera haha, na haha noho maracoka thutha. Na ngwĩre ũndũ ũngĩ, mũndũ wa Ngai, gĩtũmi kĩa nyende kwanjia kanitha ũyũ kana nyanjie kwanjia kĩndũ gĩkũrinũ kĩerũ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahĩngĩcĩirwo thĩinĩ wa gĩthomo kĩrĩkũ, na ndiraiga othe, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mahĩngĩcirwo thĩinĩ wa gĩthomo kĩrĩkũ, thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Na mahĩngĩcirwo nĩkĩ? Nĩ tondũ mũndũ ũcio athire na thĩna, ndarĩ na ũgĩ, akĩrwo wona waga kuoha kĩremba nĩ ũgũkua, na rĩngĩ ti wa kĩremba, ĩ waga gwĩkwo atĩa nĩ ũgũkua. Aca, he kĩndũ ndĩrenda niĩ, ndĩrenda ũthingu na ũhoro wa ma. Tũcoke harĩa thĩ, tũcokie mũndũ gwĩtwo mũkũrinũ wa harĩa thĩ. Mũkũrinũ enda kũhikania ũ, gĩthomo gĩkĩ gitũ, ona mũndũ enda kũhikania rĩ, mũtaratara, mũndũ enda kũhikania rĩ, ti ithuĩ tũgũkũrotera. Thiĩ mũiguithanie na mwanake. Watũkora rĩ, ũtũkore rĩ, nĩ tũkũgera njĩra iria ciagĩrĩire. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo simple marriage, na nĩ kũrĩ ũhiki ũyũ mũnene, na nĩ kũrĩ ũhiki wĩkagĩrwo sheria, ona ũngĩ wĩkagĩrwo kwa DC. Ũguo rĩ, nĩ kũrĩ andũ maritũhagĩrio ũhoro, ũkona mũkristo nĩ eka atĩa, nĩ ehera na agatũra atarĩ mũthuri. Niĩ brother, reke ngũhe karũgano kamwe. He brother ũmwe twaikaraga nake. Brother ũcio athiaga agaturia maru, akera mũhunjia, hoera nĩ ndĩrenda mũtumia. Akerwo Ngai etere mĩaka igana ĩtano. Mũndũ ũyũ nĩ akũrire, nderu nĩ ituĩkire cia white. Mũndũ ũyũ rĩrĩa ahikirie mũtumia, ahikirie, ahikanire the year 2007, ahikirie mũtumia warĩ mũmaku, tondũ mahũrĩtwo na gũkũ kĩrĩa na gũkũ Rift Warĩ Valley. mũmaku? Arĩ mũmaku, arĩ mũmaku, arĩ mũmaku, tondũ already arĩ na pressure. Ũguo nganda ĩno rĩrĩa yahikirie mũtumia ũyũ, yakinyire handũ ĩkĩona nĩ ndoteirwo mũno, reke ndĩyethe. Nganda ĩyo yaumire gwakwa rũcinĩ, yaraire gwakwa rũcinĩ. Niĩ ndiathire kanitha mũthenya ũcio tondũ ndarĩ mũrakaru. Yaumire gwakwa rũcinĩ, no yahoyagĩrwo ĩkerwo eterera Ngai. Na arĩa marakwĩra eterera Ngai, o mena atumia na no marenderea, na arĩa o nĩ ahiku na arĩa o nĩ mahikanĩtie, no matiramera eterera kĩ? Eterera Ngai. No rĩrĩa mũndũ ũyũ, brother ĩno yakwa ya kĩroho yahikanirie, erirwo ndũnahũthĩra ũngai, tondũ nĩ wathi wahoerwo na wanengerwo mũtumi. Brother ũcio aninire mwaka ũmwe, mũtumia aciara. E mũmaku. E mũmaku. Mũtumia aciara, ona ndaninire mĩeri 2, akĩgũtha thĩ, tondũ brother nake erirwo atĩ mũtumia ũrĩa wahikia roho nĩ araregire mũtumia ũrĩkũ. Ũguo brother anina mĩeri 2, kĩrĩa kĩamũbatarĩtie, ona anina mĩeri 2, nĩ brother mũkũrũ we, anina mĩeri 2, akinyaga makinya ta matano harĩa akorio ekũmũtumia ũcio mama hau thutha, tondũ nĩ mahitho make nĩ mahingũka, nĩ ona nĩ ehĩngĩci, tondũ mũtumia ũcio ona nginya kũringana na ũrĩa athiaga rĩ, he handũ tũhĩngĩcagwo. Eterera Ngai, eterera Ngai. Ngai ũyũ tũreterera rĩ, Ngai e haha, ona thaa ici tũrĩ haha, ona haha tũrĩ haha. Ona angĩkorwo he mũkũrinũ harĩa ũtahikanĩtie, tiga gũtinda gweterera kũroterwo. Thiĩ we mũhiki, rehe kanitha-inĩ o ũrĩa ũkwenda, nĩ ũkũhikania. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, mũndũ wa Ngai, mũtumia mwanake ũyũ rĩ, nĩ ahĩngĩcwo, acokire agĩkua. Nĩ ndamũgũrĩire ngoi, tondũ nĩ atigirwo mwa arĩmagia mabuti nĩ roho wa thĩna, tondũ andũ aya nao ũngĩthi ũngĩthaka nao, kũrĩ andũ me roho wa thĩna, nĩ kũhoyanĩra ũru, kũgarũra kanjũ. Ta next time rĩrĩa twekaga interview nginya kũrĩa kũrĩ manjĩria nĩ tũgũkũgeka, tũkũgarũra nginya kanjũ, na nĩma nĩ magarũrĩte, brother, tondũ niĩ Jumatatũ ndokĩria thakame ĩkĩanjia gũitĩka na maniũrũ, tondũ already nĩ kũhoi. Haya, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ni ndamũgũrĩire ngoi. Ndamũgũrire ngoi nĩkĩ? Nĩ tondũ ndĩrona akuĩte mwana na cuka na aumĩte kĩ, aumĩte ibarũa. Ngĩmwĩra, ĩ brother, ona ndamuonire ndĩ ngari-inĩ, ngĩmũgũrĩra ngoi. No nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ athiaga kũhoerwo akerwo eterera Ngai. Rĩu haha hegiĩ kũhikania rĩ, andũ a Mwathani rĩ, gĩthomo gĩkĩ gitũ kana gĩthomo gĩkĩ tũkwanjĩrĩria rĩ, hatirĩ bata wa kuga atĩrĩrĩ atĩ eterera Ngai, Ngai ndahikanagia. Ũguo wona mũndũ rĩ, ithuĩ Ngai atũteithie, Ngai nĩ agũtũhe hinya na nĩ agũtũhe ũhoti. Maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo namo nĩ tũkũhota, Ngai nĩ agũtũhe nginya gĩcunjĩ na kĩgĩna. Waga gũkorwo wĩna ũhoti, nĩ tũrĩkũnyitagĩrĩra na gĩcunjĩ kĩu. We nĩ ũgũkorwo wĩna kĩremba kanitha-inĩ ũcio? Niĩ nĩ ngũkorwo ndĩna kĩremba, na ndauga atĩrĩ, kanitha nĩ wa andũ othe. Mũndũ ũgwĩtĩkĩra gwĩka atĩa, kũgarũra, no he kĩndũ tũngĩtũra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo cult. Cult nĩ nyamũ ĩninĩte andũ, tondũ cult ĩninĩte andũ na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ gũkorwo we nĩ werwo ndũgeke, nao nĩ mareka. Mũndũ ũyũ arahunjia maĩ nake aranyua ndibei, mũndũ ũyũ arahunjia ĩhĩ ĩkĩrai nguo ndaihu nake arekĩra nguo nguhĩ. He handũ hakinyire nginya tũkĩrwo tũtigekĩrage mĩbuto ya jini, tondũ atĩ gwĩkĩra mũbuto wa jini nĩ mehia. So gĩthomo gĩkĩ tũkwanjĩrĩria ti gĩthomo kĩa mbara, nĩ ũthingu tũretha na nĩ gũteithia tũrenda gũteithia andũ aya aitũ, tondũ gĩthomo gĩkuo na nĩ kũrĩ andũ mendete Ngai no makaga chance ya kũmatha Ngai. Nĩ tondũ ndakwĩra kĩrĩa kĩihũrĩte kanitha ũcio nĩ ũhinga, wĩiru na roho wa Kaini, na andũ aya nĩ marĩ roho wa wĩiru. Na manama ũngĩgathiĩ handũ mũndũ wa Ngai thikũ a thikũ ici nĩ mararutana no anga Nairobi, ũngĩgathiĩ handũ ũkore mũkũrinũ waruta ngiri harambĩ-inĩ, kana ũkore mũkũrinũ wakũria brother nĩ ũrĩte reke ngũtũmĩre kĩndũ, ti aingĩ. Haya, waiga nĩ wagarũrirwo kanjũ no gwathire atĩa? Ndagarũrĩirwo kanjũ nĩgetha hoerwo na ngue makĩũĩ atakĩrĩ itherũ makĩũĩ, ona rũcinĩ rũu ndakĩrokete kwa mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha ndutĩrwo igongona nyamũrithanio na roho ũcio. Na nĩ mahaha makũyũ tondũ Gwathire atĩa? ngũragwo. Eh? Gwathire atĩa? Gwathire atĩrĩ, ndaria ũhoro wa mbeca ici rĩ, ici mirioni 10 ndaria ũhoro wacio rĩ, na ndaria ndauga acio mareciririe o nĩ kanitha tũ, ithuĩ nĩ cioro twakĩte ti kanitha rĩ, kũrĩ atungati maihũrirwo nĩ ruongo. Njarie ũndũ ũyũ thaa ici, nĩ kũrĩ athĩnjĩri me thĩinĩ wa gĩthomo kĩrĩkũ, no athĩnjĩri acio nĩ moĩ kũgeka na nĩ moĩ kũruma. Kĩrĩa gĩtagĩrĩirwo kũruma nĩ marumaga, makarathima kĩrĩa gĩtagĩrĩirwo nĩ kũrathimwo. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ kĩmwe, nĩ ndaugire he mũndũ wahumbirwo nguo kabuti na haha ũguo agĩthiĩ akĩhumbwo kabuti, kabuti kahumbagwo mũndũrũme mũkũrinũ rĩrĩa ahikania thĩinĩ wa gĩthomo gĩ, no ũyũ rĩ tondũ nĩ araruta kanyamũ rĩ na nĩ mwana siasa rĩ nĩ ahumbwo kabuti ũguo rĩ, kĩũndũ kĩu nĩ kĩamaturire tondũ nĩ kwarĩ athĩnjĩri marĩ kũndũ kũrĩkũ, nĩ kũrĩ andũ maturirwo nĩ kũria mirioni 10, ona thaa ici nĩ kũrĩ andũ bado maturĩtwo nĩ kũrega kũria mbeca irĩkũ, nĩ kũrega gũthiĩ na mbere na kũria mbeca icio. Rĩu rĩ no ndwakĩonire thĩna? Niĩ ndionire thĩna tondũ nĩ ndekũranire. Niĩ ndĩ mũndũ wĩkũranaga, ndĩ mũndũ waragĩrio nĩ Ngai na ihenya. Ũguo rĩrĩa ndekũranire rĩ, nĩ ndagĩire gwetha father spiritual ũrĩa wĩna hinya kũmakĩra, ũrĩa wĩ igũrũ rĩao, nĩgetha amacokie thĩ. Ũguo igongona rĩrĩa arutire, ahũrire marĩa mothe marutĩte magĩcokio thĩ. Na no marakuona ona ũmũthĩ. Na ũmũthĩ no maranyona tondũ mahete thikũ, na ngahũrĩrwo thimũ, we nĩ ũgũkua. Ĩ, we nĩ ũgũkua, we nĩ tũgũgũthika. Wanyita? So nĩ ndetereire ona gũgakinya nginya famĩlĩ yakwa nĩ ikinyĩirwo nĩ ũhoro, bishofu nĩ akũhurũka, anga nĩ ararumirie akũrinũ. Ona thaa ici famĩlĩ ĩrĩ ona mbara ĩrĩkũ, no ti kũmaruma. Kĩrĩa andũ matendaga mũndũ wa Ngai matiendaga kwĩrwo ma. Ona thaa ici thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ ndaugire, nĩ ndaugire na ũhoro ũcio nĩ mũthiu mũno, nĩ tũkwanjia gĩthomo kĩngĩ kĩerũ upya, na ti atĩ nĩ kũhunjia tũtarahunjagia, no nĩ ngwenda mũndũ oka kanitha-inĩ ena thĩna tũkoya thĩna wake. Nĩ ngwenda andũ ta acio, reke ngwĩre mũndũ wa Ngai, maroka mena ruo ngoro-inĩ ciao. Ta rĩu kuma rĩrĩa airĩtu arĩa maindaga kũrĩa kĩrabu, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ kũmetha, no niĩ nĩ ndĩmethete na thimũ na ngamanyi, no gũtirĩ mũndũ wathire kũmetha. Nĩkĩ? Tondũ marenda kũmahũra. Ĩ, tondũ ndũĩ, reke ngwĩre brother, kũrĩ andũ mararaga matu-inĩ magoka rũcinĩ. Kũrĩ andũ mararaga matu-inĩ magoka rũcinĩ, but gĩthomo gĩtithomagwo ũguo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga, kiugo kĩa Ngai kiugaga icoki rĩa Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku. Njohorai mĩnyororo ngatungatĩre baba, tondũ ti andũ ndĩratungatĩra, ti akũrinũ niĩ ndĩratungatĩra. Na ndiohire kĩremba ndungatĩre akũrinũ, ndiohire kĩremba ndungatĩre mũhunjia witũ, ndohire kĩremba nĩgetha ndungatĩre Ngai. So atungati aya anene nĩ matigane na ithuĩ, ithuĩ tũreyũkĩrĩria mbeũ, ithuĩ tũreyũkĩrĩria atungatĩri anini, nĩ mareke maguta ma Ngai ma mbeũ njithi, maguta ma Ngai ma andũ arĩa anini marute wĩra. He nĩ warĩ boinire, rekei maguta ma andũ arĩa anini marute wĩra. Nake Ngai akauga atĩrĩrĩ, Ngai ndũkaire mahoya ma andũ arĩa anini, mahoya maitũ nĩ mairagwo. Na ithuĩ twĩtĩkagĩrio rĩrĩa tũratwara, rĩrĩa ũratwara kanyamũ kau kana rĩrĩa ũrathiĩ harambĩ. So nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo mũthutũkanio wa gĩthomo gĩkĩ gĩa kũrinũ. Nĩ kũrĩ mũthutũkanio, na ũcio nĩguo niĩ ndĩrenda kũrega. Kwĩna mũthutũkanio. Okay, Bishop nĩ watũtarĩria maũndũ maingĩ mũno na nĩ watũcokeria ciũria tũkorwo tũkĩyũria na watũhe direction ya maũndũ marĩa mothe ũrabatara gwĩka nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wateithĩrĩria andũ aingĩ mũno. We intention yaku kũrĩa kũrinũ ya morĩte ũrenda gwĩka atĩa nao? Intention yakwa kũrĩa kũrinũ ya morĩte rĩ, nĩ mendete Ngai. Intention yakwa ndĩrenda kũmacokia rĩrĩ rũru-inĩ rwa Kristo, rũru-inĩ rwa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndirenda niĩ mandehere, ndĩrenda ndĩmacokie tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Ĩĩ. Thank you. Ndĩrenda rĩu nĩ twakorwo tũkĩaria nĩ tũgĩcokera nĩ njũĩ nĩ tũraigire no tũkũmetha tũgũthiĩ o kahora oro kahora oro kahora nĩ tũteithĩrĩrie andũ aingĩ mũno nĩgetha mahote gũkorwo na makiuma maũndũ-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wamo. Hena kaũndũ ũngĩenda kuongerera gatagatĩ ka maũndũ mothe watwĩra? Niĩ kaũndũ karĩa ingĩenda kuongerera rĩ, no gaka kamwe. Nĩ kũrĩ andũ marathiĩ makiugaga ndĩna depression, ona message ingĩ ndĩrona Na angĩ makaiga wĩ mũgũrũki. Ĩĩ, message ingĩ ndĩrona cigĩtũmwo ndĩna depression, niĩ ndirĩ mũgũrũki. Na ndũgũtiga ta Na njoke womeragia. ngũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe, gũtirĩ mũnabii wĩ mũtwe mwega. Angĩkorwo wĩ mũnabii na nĩ ũrĩ mũtwe mwega, hoya Ngai, tondũ gũtirĩ mũnabii wĩ mũtwe mwega. Wanyita, ririkana Elija na Elisha matũrire matwaranĩte, no Elija erire Elisha ũrĩa mũkĩra kĩheo gĩakwa rĩrĩa ndĩka atĩa ndĩthiĩ. Ririkana mũndũ wetagwo rĩrĩ nĩwe wamabatithagia, etagwo Betũrũ, ũyũ wamabatithagia Johana. Ĩĩ, Johana. Johana nake rĩ amabatithagia na maĩ, no akĩmera nĩ gũgoka ngĩkĩ. Ũngĩrora atũmwo othe ona ũthiĩ ũrore video ũmũthĩ, gũtirĩ mũndũ wahanaga ta mũtwe ũmwe. Nĩ kũrĩ ũngĩ wetagwo Betũrũ, na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, Betũrũ hĩndĩ ĩrĩa thũ ciokire gũkora mũrũ Jesu, oire rũhiũ akĩgambia gũtũhua nyũmba ya Ngai. Ngai ndenda kĩguoya. Niĩ ndinyuaga bangi, ndinyuaga njohi, na niĩ ndirĩ mũgũrũki na ndirĩ na depression. So harĩa hothe ũkuona video ĩno, na nĩ andũ aingĩ mũno, nĩ a Middle East, Saudi Arabia, Qatar, Dubai, ona niĩ America ndĩmũhũrĩre thimũ, ĩ mũndũ wa Ngai kaĩ wagũrũkire. Niĩ ndirĩ mũgũrũki, no kĩrĩa kĩho ngũcokera o ciugo iria ndaugire, nyũmba ya Ngai, Ngai ndenda kĩguoya. Anjĩrĩte niĩ ndĩ mwana wake na irigithathi rĩho na nĩrĩo niĩ ndũkĩtie. Ũguo kĩrĩa kĩho, Danieli akiuga kaba gũkua kũrĩ kũhoya mũhiana. Mandĩko ma Ngai makauga Paulo na Sila maikirio korokoro nĩ kũratha ũma, nĩ tondũ kwarĩ mũndũ mũgo warathaga ũrĩa gũtekĩte atĩa. Rĩu thaa ici rĩ, kwĩna andũ ago na kwĩna andũ aingĩ mararatha ũrĩa gũtekĩte atĩa gũtarĩ. Maratha ũrĩa gũtarĩ rĩ, marenda merwo mutabarikiwa. Ndũngĩrathimwo gĩtharagia, ndũngĩrathimwo gĩkaga maũndũ macio mangĩ, ndũngĩrathimwo ũkĩagaga gũteithia andũ arĩa angĩ. So ta rĩu rĩ, platform ĩno twĩnayo, mũndũ wa Ngai rĩ, nyongerere kaũndũ kanini rĩ, platform ĩno twĩnayo rĩ, nĩ platform ĩngĩteithia mũndũ. So ũngĩkorwo wĩ mũkũrinũ wĩna platform ũrahota kũingĩra thĩinĩ wa media, angĩkorwo na platform ya kũingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo nĩ ũroneka nĩ andũ aingĩ, thiĩ ũkore akũrinũ wenzako arĩa mena mathĩna tondũ mekuo, ũmateithie, ũmainue, ũmonakorwo nĩ kĩbanda gĩa kwendia mboga wĩke atĩa, ũmanengere meke atĩa, mainũke. No nĩ tũtige kũhũthĩra platform ta ĩno kũrumana kana gũcambia mũrũ wa thoguo kana kũigĩra mũrũ wa thoguo kĩgenyo. Niĩ ndĩ bishop mũitĩrĩria maguta, na njuge atĩrĩrĩ, mandĩko ma Ngai maigaga thĩinĩ wa ibuku o rĩu rĩa gũcokereria Maathani 23, ithuĩ tũkĩamũrwo nĩ tũkoragwo tũtuĩrĩtio mũno, na mũkũrinũ ndamũragwo mũndũ, njuge hũthĩre kiugo mũndũ ũtarĩ mũgima thĩinĩ wa meciria. Tũtiamũraga kĩhĩĩ mũndũ ũtarĩ mũru, twamũraga mũndũ mũru biũ. Tũtiamũraga mũndũ mũhakũre kana mũmendere kunye, kana mũndũ ũtekaga atĩa, ũtaciaraga. Wahota kũigua ũguo ngiuga ũguo wone tarĩ itherũ, nĩ mandĩko ma Ngai mekĩte atĩa. Twamũragwo nĩ tondũ Ngai nĩ akwamũrire wĩra ũrĩkũ, na tũtiamũragwo nĩgetha tũke tũcambie wĩra wa Ngai. Ngũcokerere handũ hangĩ hamwe, nĩ ndoririo nĩ archbishop witũ akĩnyamũra, akĩnjũria biũ biũ biũ, wĩna mũtwe mwega bishop? Ngĩmwĩra ĩĩ. Na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai rĩ, nĩ ũkaigua guoya kwaria ma? Ngĩmwĩra ca, ngũkĩigua guoya kwaria ma nĩkĩ? So niĩ ndirĩ na ũru na akũrinũ ona aya angĩ, ndĩmendete mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa niĩ ndĩrarũĩrĩra nĩ ũthingu na ũhoro wa ma, na andũ mendane, na tũtige kũgekana, tũtige kũgarũra kanjũ, na tũtige kũhoyanĩra ũru. Ũguo tu. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra, angĩgũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ tondũ kwĩna mũndũ ũngĩenda twaigua nĩ ũrambĩrĩria kanitha, no twende gũgũ support, tũngĩgũ support na njĩra ĩhana atĩa? Niĩ namba yakwa ya thimũ no ĩrĩ ĩmwe, 07 17 561 415. Cokera rĩngĩ. 07 17 561 415. Ha, ũcio etagwo Bishop Kiama. Thank you, thank you so much, asante sana nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũka gũtwarithia, no tũgũthiĩ tũkĩroraga tũkĩaragia gũkũ ũkaga gũkũ wĩ karibu. Nĩguo. Gũkũ wĩ karibu sana, asante sana, thank you, thank you so much. Ũcio wĩtagwo Bishop Kiama, o ta ũrĩa ngwĩraga maita maingĩ, aragia ma, aragia kĩrĩa kĩ ngoro yake na ndetigagĩra, nĩ tondũ nĩ amũrirwo nĩ Ngai nĩgetha aragie ũhoro wa ma, na arũagĩra kĩhoto na ma, na akarũĩra wĩra wa Ngai nĩgetha wĩra wa Ngai ũtuĩke mũtheru. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Tĩkĩra kũmũsupport kũhetũkĩra namba ĩyo nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo na andũ nĩ marakenio mũno nĩ tondũ wa mĩario ya Bishop. Tũmũsupport na kĩrĩa kĩnini mũndũ agĩkorwo enakĩo, tũmũsupport, tũmũsupport, tũmũsupport nginya atuĩke wa gũtuĩka nĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo agĩteithĩka. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. No nĩ ndĩrarikana ngakwĩra nĩ atĩ ndũgetĩkĩre gũikara ũgĩkomboraga nyũmba angĩkorwo no ũhote kuoya mbeca icio ũkarĩha nyũmba yaku. Wathiĩ gwa Promito Sacco marakwĩra gũtirĩ ũndũ ũrabatara gũkorwo ũgĩka, nĩ ũthiĩ waranĩrie hamwe nao, ũhingũre akaunti kũu. Wahingũra kũu ũmere ũrenda gwakĩrwo nyũmba ya rumu igĩrĩ, ya rumu ithatũ, ya rumu inya, ya rumu ithano, mwaranĩrie nao. Waranĩria nao wahingũra akaunti kũu ũguo, magagwakĩra nyũmba yaku kĩea-inĩ gĩaku na magakũ update oro mũthenya oro mũthenya nĩ magwakĩire nyũmba. Handũ ha kũrĩhaga mbeca iria ũrarĩhaga landlord rĩ, ũkarĩhaga Promito na nyũmba yaku thutha wa mwaka ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ kũringana na ũrĩa ĩigana ĩgatuĩka yaku. We wĩ nja ya bũrũri na kĩroto gĩaku nĩ kũ invest gũkũ na kwĩna andũ ũngĩenda gũ trust, thiĩ gwa Promito Sacco na wĩtĩkĩre kũmahũrĩra kũhetũkĩra namba ici cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku, na hatarĩ nganja nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra ũteithio ũcio na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ. Thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩ subscribe na ũgĩ share na ũgĩ comment nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ magacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ngai enda. Amina.